Guoya wa ng'ondu nĩ ũrĩ ũguni mũnene na o ta mbamba, ũhũthĩkaga gũthondeka indo itiganĩte ta mauthi ma gũtuma, mĩgeka oro hamwe na indo cia kũgemia nyũmba. Uru nĩ ĩrutaga wĩra mwega mũno atĩ kanyamũ gaka ona mũtari akona ndagatigaga nĩ akendaga tondũ nĩ ona nĩ kĩndũ kĩega. Nerwo nĩ manyoya ndetĩkagia, nerwo nĩ mũndũ ũtumĩte na moko ndetĩkagia tondũ maya nĩ moko. Koguo wĩra ũyũ gũtirĩ handũ tũhũthagĩra macini, tũhũthagĩra moko nĩ tondũ mahinda maya ona thirikari itũ ya Uhuru Kenyatta ĩrenda andũ arĩa mararuta wĩra na moko mao nĩ tondũ mawĩra nĩ magire. Kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, ũrĩmi wa ng'ondu cia guoya nĩ ũmwe wa mawĩra marĩa mekĩrĩirwo mũno mĩaka ya hau kabere kuona thoko yarĩ o nene. Maya nĩ matũreheire thĩna tondũ iganda nĩ twahingĩirwo ciothe, arĩmi magakorwo mena thĩna tondũ wenjera mũrĩmi ũcio mbũri no atigĩirwo manyoya akũrĩhe, ndarĩ kũndũ angĩtwara manyoya. Nginya harĩa tũkinyĩte rĩu ng'ondu nĩ tũrona ta ikũrema tondũ tene tũrenjagĩrwo ng'ondu tũkarĩhwo, na rĩu tũrenjerwo ng'ondu tũkarĩha, rĩu ona nĩ tũraga bainda ya ng'ondu. Arĩmi marauga guoya ũyũ nĩ wamahotithagia gũkinyanĩria mabataro mao amu ona thogora waguo warĩ o mwega. Tũtiragianaga na arĩmi na nĩtũronaga mbia nyingĩ kũrĩ ũrĩa rĩu tũrakorwo tũkĩrĩhia mbũri, tondũ ũkĩendia guoya ũcio tũrathiĩ kwendia na ngirĩndi na nĩ kwĩ ngirĩndi tũragũragĩrwo goro, ũguo wĩra ũcio nĩ ũrakoragwo wĩ mwega. Kũrarĩ na kĩganda kĩa maguoya rĩ, nĩ tũronaga kĩndũ, rĩu wona wenjithia mbũri ũgatigwo na kanyamũ, no rĩu ona wenjithia rĩ, ũratigwo ũguo. Rĩu nacio mbũri rĩ, nĩ tũrarĩithagia tondũ nĩ ũrarĩ na nĩ ũronaga bainda he mbũri na he manyoya. Rĩu andũ tũthiĩte tũnyihĩtie tondũ ona waingĩhia rĩ, no kũrĩha ũrĩrĩhaga. No rĩu mũrĩmi auna kara aratara o hathara kuona ng'ondu cienjwo marigĩrĩrie nĩ gũcina njoya kana gũcite nĩ ũndũ wa kwaga thoko. Kĩganda nĩ kĩahingirwo kĩrĩa gĩatwaragwo, rĩu gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩtwara na ndũrĩ wĩra ũngĩ ũngĩrutithia, rĩu no ũmacinire. Guoya ũyũ ũcokio thoko ũrĩa ũrarĩ, nĩgetha ũcoke ngirĩndi-inĩ, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩ tũgĩteithania na arĩmi na tũgĩteithĩka ithuĩ enyewe arĩa marenja. Thirikari ya Nyandarua ĩtongoretio nĩ mũgathe Gavana Francis Kimemia nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũ revive kana gwĩkĩra thing'a rũhonge rũu na nĩ tũkoretwo tũkĩhe tũgĩ support arĩmi aitũ na ndũrũme cia breed iria njega na maũndũ ma manyoya. No o rĩrĩ arĩmi aya maracakaya nĩ kwaga thoko ya njoya, Peterson Mũtugi arutaga wĩra wa gwetherera kũrĩa angĩciruta nĩguo ahote gũthondeka mĩgeka na indo itiganĩte cia magemio iria imũheaga ũboco wake wa oro mũthenya. Ithuĩ nĩ twamenyire bata wamo na nĩ tuonire wega tũteithagie arĩmi acio handũ ha gũteaga manyoya ĩ, magatũrehera nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩ indo maumaga njega. Nĩ maumaga indo ta mĩgeka ĩno ya kwara thĩ, nĩ maumaga kĩndũ gĩtagwo mĩrengeti ya kwĩhumbĩra, nĩ maumaga nyamũ ciĩtagwo shoulder saws iria atumia meigagĩrĩra, na nĩ me maũndũ maingĩ manyoya nĩ tondũ no matumaga pillows. Mũtugi ogothoraga ndigi kuma njoya iria ona na agathondeka indo ciake ona gũtuĩka no ararĩra nĩ gũkundera kwa thoko yacio. Tũigĩra center ya manyoya kũrĩa arĩmi marĩtwaraga Gũgakorwo nĩ andũ kuma Nyĩrĩ kana Naikuru kana kũrĩa kũngĩ makagĩra manyoya thĩinĩ wa kũ? Wa Nyandarua. Ũndũ ũcio nĩ tondũ Nyandarua kwĩna mbũri nyingĩ cienjagwo manyoya. Koguo korwo no thirikari ya kauntĩ na thirikari nene, korwo hihi no makinyĩrio ũhoro ũyũ, no mateithie andũ aingĩ mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa dairekta wa ũrĩithia wa mahiũ na thamaki kaunti-inĩ ya Nyandarua arauga gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩ na namba nene ya ng'ondu no thĩna mũnene nĩ thoko ya magetha ma njoya. No tũrathondeka breeding stations igĩrĩ, ĩmwe ATC ya Njabinĩ kũrĩa tũgũkorwo twĩna station ya Corridale na ĩrĩa ĩngĩ Njororoko, na kũu tũgũkorwo na station ya Hampshire. Ihoya ritũ tũrĩ ta arĩmi nĩ tũcokerio kĩganda kĩa manyoya nĩgetha ona mwenji ũrĩa ũgũka kwenja rĩ, akona kĩndũ angĩgũtigĩra nake athiĩ akona kũndũ egũtwara ahote kwĩrĩha wĩra wake. Arauga ũbacĩrĩri na kwaga mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia thoko nĩguo mũhĩnga mũnene amu abatari a njoya marĩ o kuo kwa wĩingĩ. Nĩ ta o mũrĩmi akoragwo akĩendia manyoya kivyake, ona aingĩ ao matikoragwo makĩendia actually, tondũ makoragwo makĩra ũrĩa ũrenja mbũri eteithie na manyoya mau. No na kũrĩ o ũguo, kũringana na ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩthiĩ ũguo ũgĩthianga ũguo nĩ ũkuona kwĩna brokers nyingĩ mũno cia manyoya, na ũgakorwo ũkĩmenya ũkona nĩ kweli o nĩ maramenya kũrĩa thoko ĩrĩ, no arĩmi matikoretwo makĩmenya. Mũgeka ũyũ nĩ ũmwe gatagatĩ ka indo nyingĩ ithondekagwo kumanagia na manyoya, ona gũtuĩka kũndũ kũngĩ arĩmi nĩ gũte marate manyoya mao kumanagia na wagi wa thoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.